muntu witagwo Joshua Irogu na ni recording ino ni oyo aikirio oni etitigiraga uthire kundu mundu angindwara Karago ona tikaba gavana age gwikira karabati ritho ria mwana ucio ricoke ona tikaba gavana wage waka kirathi kia ECD ritho ria mwana ucio ricoke ona tikaba gavana Joshua Irogu wage gwikira thitima mucii fulani ritho ria mwana ucio ricoke gatongoria tumeciragia na kiga kiriko kia mwiri Karago kai atongoria itumeciragia na kiga kiriko kia mwiri Karago kai gavana agehe MCA yake pia makarie makeneti matikamute giti-ini mariganirwo ni mwana uraita thakame na ritho mwena wa nathi Karago Niguo athoma atiagwo ati women rep wa Laikipia aya ana G20 kwa kire kwa hakiri mundu athukuma milioni ya G20 pasta tani udipendaga na kuheo mihothi na pasta tani udipendaga na donations niraruta G20 ota mundu muthure uraheo 900 ni thirikari akaheo sitting allowances na akaheo mbeca Karago women rep wa Laikipia otari hakiri ukaheana G20 that is lack of discipline Karago senator wa Laikipia ri eko akirete ki mwana ucio no akinamba kwina MP wa Laikipia West Riku ni kwanyu nikio gukireire une gwitu thoni gwitu ni marani nikio ndirenda onagene tondu ni kwanyu nie gwitu my father agurite marani kurathikira mami itoria mukuru na nie gwitu ni thafi hari aetagwo demu ya thamaki akoro mundu ni aigua itaramenya ndirauga gwitu ni demu ya thamaki na ndahunjagia idi ya marani ngihunjia idi ya thufiri na ndahunjagia idi ya thafi kai atongoria matari hakiri ati umuthi uyu Karago wiha ugucakithia mbeca wina gavana uraheo bilioni 13 Karago wenda kuga ciugo ici na nie recording karegwo wega kuma haria nyambiriirie nginya haria kurikiriria wina atongoria matari hakiri na nie ndi mutungatiri mundu akore JCM Karago ndirareheirwo andu 8,000 ni Ngai na maraheo irio cia kuria na kunyua na ndagoteithio ndirethire kwi former president Uhuru Kenyatta kai atongoria gutari kundu mangirutura mwana ucio uteithio ikorwo ni mwana wa Irogu Joshua urwarite ritho ndakiri India ikorwo ni mwana wa senator wa Laikipia urwarite ritho githi ndakiri India korwo ni mwana wa women rep wa Laikipia githi ndakiri India korwo ni mwana wa MP wa Laikipia West githi ndakiri India korwo ni mwana wa MCA wa Kinamba Wodio githi ndakiri India Karago tigai guthaitha atongoria aya mutuage tari o mamwathaga atongoria riu twamaigire ite-ini icio na twamaigire ite-ini icio matuteithie na ndimutungatiri ndireru Karago ndaigua ruo ni ndiraigua maithori makwa Karago magiitika riria rona kanaka na ndaimagine nyina ni okirire tene agathure thirikari Gachagua ni mbeca cigana utari ukiheana mwana ucio agaturwo ritho William Ruto ni mbeca cigana utari ukiheana mwana ucio agaturwo ritho na arikorwo tu Karago ndanare kwathi agacangirie hemu mutongoria woya tu wigiririki mwana ucio aturwo ritho agathondekwo ritho riu hatari mundu weto acakithie Karago maundu make meruo Karago
ni gutura ri mutungatiri uteithanagia nginyari twina andu arĩa mena mbia Karagu ashirika JCM marutaga mbeca ciao nigetha ciake kanitha wao na iteithie ikũmbĩ rĩao rĩrĩa ndaciũaga kũne na twĩna atongoria Karagu mangĩtũteithia Karagu enda kũnjĩra MP wa Laikipia West ndarĩ na milioni 2 wenda kũnjĩra gavana wa Laikipia County Joshua Iruku ndarĩ na milioni 2 Karagu ndoria kĩũria na niĩ ngwenda tu gĩthiĩ o ũguo ndoria ciũria icio no nĩ ngũgeria Karagu icio ndatũma nini mũno tondũ ciuma thimũ-inĩ yakwa ndatũma ũndũ arĩa mũndũ atũma 100 kana 50 rũciũ nĩngagĩgĩetha former president nyone kana nĩagatũhe kĩndũ no niĩ Karagu nĩndaconoka mũno ũkĩnjũkĩria toro tũcangithie Karagu Ngai akũhe hinya amen na Ngai akũhe ũhoti thank you Reverend Ben ũgĩkaga ũteithio bũrũri-inĩ ũyũ tũrĩ Ngai agatũhe muoyo amen Karagu nĩ arokũrathima kĩrĩa kĩrendekana nĩkĩoneke Ngai nĩagũkĩheana ũtukũ mwega Karagu thank you mũno Reverend Ben God bless you no kwĩna gavana wa Laikipia County wĩtagwo Joshua Iruku na recording ĩno nĩoyũ aikĩrio tondũ niĩ ndiĩtigĩraga gũtirĩ kũndũ mũndũ angĩndwara Karagu ona ti kaba gavana age gwĩkĩra karabati ritho rĩa mwana ũcio rĩcoke ona ti kaba gavana wage gwaka kĩrathi kĩa ECD ritho rĩa mwana ũcio rĩcoke ona ti kaba gavana Joshua Iruku wage gwĩkĩra thitima mũciĩ fulani ritho rĩa mwana ũcio rĩcoke gatongoria tũmeciragia na kĩga kĩrĩkũ kĩa mwĩrĩ Karagu Ngai atongoria tũmeciragia na kĩga kĩrĩkũ kĩa mwĩrĩ Karagu Ngai gavana angĩhe MCA yake mbia makarie makenete matikamũrute gĩtĩ-inĩ mariganĩrwo nĩ mwana ũraita thakame na ritho mwena wa nathĩ Karagu ndaigua athoma atĩ